Mũcirithania wa igoti inene rĩa Kiambu Bahati Mwamuye nĩ athanĩte atĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrahetwo wĩra wa gwaka nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na ngarari na ũragucanĩrio nĩ thirikari na rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gũkũnja indo ciake ciothe na kweheria agĩathwo kweheria indo ciake ciothe na kũmomora rũgiri rũrĩa rũrairigĩte mũgũnda ũyũ wa Gĩthũngũri nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩ aramati a ũndũire wa Mũgĩkũyũ gũthikĩrĩrio na gũtuithanio. Order ĩrũgamĩtie construction, ĩkarũgamia nginya maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩkĩka mũgũnda-inĩ ũcio. Tũrauga atĩrĩrĩ, ta aikari a Gĩthũngũri, ta mawakiri ma Gĩthũngũri na Kiambu, nĩ tũranyita aikari a gũkũ guoko na tũkaregana na ũhoro ũcio. Reke thirikari ĩno ya Ruto, angĩkorwo nĩ ĩrenda kũrehe development, ĩgatũ involve, tũgaikara thĩ, tũka advisana, nĩgetha angĩkorwo hena alternative kana hena mũgũnda ũngĩ ta rĩu ũngĩtũmĩka kũrehe development ĩyo, ũkaheanwo, no ti gũka kũruta kĩndũ kĩna historical bearing kũrĩ Agĩkũyũ othe na nginya aikari a Gĩthũngũri. Itua rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ na nyakĩnyua a Gĩkũyũ moragĩte inya na nyũngũ magĩthing'ĩrĩria thirikari kũigua na gũtũgĩria ũndũire. Wakiri Njoroge Mwangi nĩ ũmwe ũrĩa ũtongoretie mawakiri angĩ kũhanda cira ũyũ. Maheo orders marute mabati macio, maũndũ marĩa mothe mekĩte kũu marute ũmũthĩ. Na father nĩ twaheo orders kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ena hinya kana ũhoti wa kũruta wĩra nginya petition ĩrĩa tũbailĩte thĩinĩ wa igoti ĩyo ĩthikĩrĩrio na tũheo judgment. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa kũramata ũndũire na kũmenyerera indo na mĩtugo cia ũndũire wa Agĩkũyũ rungu rwa Kenya Unity Gĩtaũ wa Boro akiuga nĩ mwanjio mwega na kũhĩmbĩria igoti nĩ gũtũgĩria ũndũire. Kena tondũ nĩ oiga kuma ũmũthĩ indo icio ikũu cieherio na gũtikagĩe mũndũ ũgũtonya kuo nginya rĩrĩa cira ũgathira. Rĩu ngiuge ũguo nĩguo tũrendaga, na wĩyathi ũrĩa twarũagĩra nĩ ũcio wa gũthikĩrĩria mũndũ angĩtwara mararamĩko makamba gũthikĩrĩrio, no ti gũthiage na mbere mũndũ akahana ta igũrũ wa watho kana ta igũrũ wa andũ arĩa angĩ. Rĩu gũcũthĩrĩirio kabirũ kana thirikari nĩ ĩgũtĩa watho wa igoti na nĩguo atirĩrĩri a rũrĩrĩ makinyanĩrie ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ Gĩthũngũri ĩtarĩ thĩinĩ wa watho wa thirikari ya Kenya ũrĩa ũngĩtĩa order ya igoti kana ũtĩe rũrĩrĩ? Watho ũcio twaheo nĩ igoti, nĩ ngũria honge ciothe cia thirikari itũ njega, thirikari twendete, ciathĩkĩre order ĩyo, tweterere mũthenya ũrĩa twerwo nĩ igoti tũgacoka nĩgetha tũkarĩkie wĩra ũcio wa mũgũnda ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.